Ndirakugeithia muno mwiroreri wa mitambo ya nikio kiigaga ngethi cia wendo wa mwathani Ngai witũ akũrathime muno. Tuga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mũhokeku na nĩ Ngai muuma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Rĩu ũthiaga mĩtambo-inĩ ya nikio kiigaga ũgatũshare ũgatũraikĩra ũgatũsubscribe-ĩra Ngai akũrathime. Ũyũ nĩ mwaka mwega muno wa kĩrathimo twĩna gĩkeno kĩingĩ muno na ti gĩkeno kĩrĩa mũndũ wa thĩ ugaga atĩ ũgũkena muno coki ũrĩrĩ ĩtiguo ithuĩ tuonete gĩkeno kĩa Ngai gĩkeno gĩa tene na tene gĩkeno kĩa Ngai mũthingu Ngai mwĩhokeku na no tũcokie ngatho nĩ tondũ ũrĩa kĩrĩa gĩtũmaga nyone biũ nĩ mũrũmanagĩrĩra na ithuĩ nĩ ũndũ wa thimũ iria mũtũhũragĩra mũtungatĩri nĩ arega kũhũrĩra thimũ thigũkũ-inĩ anjĩrage niĩ rĩu nĩ ngũka rĩu tondũ rĩu niĩ nĩ tũgianire mũno na eroreri ngamwĩra rĩu tũgwĩka atĩa na ndĩ mũciĩ na tũgĩkĩrĩkanĩra ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ githĩ ti rĩrĩ ũguo Ngai witũ amũrathime mũno Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na o mũndũ Ngai amũhingĩrie ũrĩa erirĩirie na ũrĩa etarĩte na gũkũ mĩtambo-inĩ ya nikio kiigaga nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Boma Epic Homes nĩ matũteithĩtie mũno na njĩra nene mũndũ gwĩtwo CMG ũgakoraga rĩngĩ na tũmathĩna tũrĩa tũrarĩho nĩ tũranyihanyiha na nĩ endia a mĩgũnda na mĩgũnda yao ĩkũrĩa na nyuki na mĩgũnda yao nĩ ya 50/100 icio nĩ plot na marakwenderia ciringi 195 na deposit nĩ 60,000 ofici ciao ci harĩa cia Mkut nĩ ũrahona ci Karume 3rd floor room number 303 na namba ciao cia thimũ nĩ 0720699701 na mũthenya wa ũmũthĩ CMG Ngai akũrathime amen Ngai akũrathime mũno nĩ kũrĩ tũngĩkũrũmĩrĩra mũno na njĩra nene nginya kũrĩa TikTok na ngono nĩ ũraruta wĩra mwega na maũndũ mangĩ nĩ maragio nĩgetha andũ mamamenye ona gũtuĩka ndũngĩkenia andũ othe he mũthuri mũrata wakwa ũrandĩkire kaũndũ Facebook arauga atĩrĩrĩ tigana nacio marakwĩra nĩ ũranora hatarĩ mũbango tianga wĩna nda nene tianga ndũthiĩ gym no nyita wathiĩ gym ĩyo wanjie gũcirimu mekuga nĩ warwarire no wanyita rĩu rĩ maũndũ mangĩ nĩ makoragwo me mega rĩrĩa marario nĩgetha ũkamenya gũikarania na andũ na kwaga gũthikĩrĩria mĩario ya andũ na maũndũ mangĩ nĩ makoragwo me mega tondũ rĩrĩa marario nĩ ũmenyaga ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na ũkamenya nĩ kũrĩ andũ a mĩthemba ĩno tondũ ta ithuĩ tiga twakũririe andũ CMG gũkũ Nairobi tũkaigua makĩaria ũrĩa Nairobi gũikaragwo haha thiagwo harĩ mĩkora kwĩ handũ ũngĩagerire ũhũrwo no tondũ nĩ waigua nĩ hahũranagĩrwo ndwagerire ithe tiguo ũguo Ngai nĩ mwega na nĩ ngwenda wĩigue mũciĩ mũno mũtungatĩri na nyambe njokerie ngatho mũno eroreri arĩa makoretwo magĩbuata mũtungatĩri CMG Ngai witũ amũrathime mũno inyuĩ mũkoretwo mũgĩsupport CMG kanitha kũrĩa Gaciĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrĩra kĩrĩro kĩnene kĩa ũrĩa tũngĩenda gũsupport ũhoro ũkoniĩ kanitha na niĩ ndikwenda kũrũa ũhoro wa kanitha ona kidogo ndiendaga tondũ onani nĩ njakaga kanitha niĩ mwenyewe personally wĩ mũira na niĩ ndianagĩrĩra no gakũgweta ũguo mũhiũko kana rĩngĩ CMG akagweta na niĩ nĩ nyendaga kũgweta nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũraka kanitha kana ũrenda support ya kanitha CMG nĩ akoretwo akĩenda support ya kanitha mũno kũrĩa Gaciĩ nĩ tondũ Ngai nĩ onire wega ahingũre kĩgongona kũrĩa nĩ tondũ thĩinĩ wake kwĩna roho na guo roho ũcio rĩ nĩ mũheherere nĩ mĩheho ya mwene hinya nĩgetha eke ũguo areka nĩ kũrĩ andũ macupportaga CMG na njĩra ya kumuteithia gukombora ite each and every Sunday kuri andu muteithagia gukombora hema each and every Sunday ni kuri mundu ugaga ni ndarogama na gicunje giki ni undu wa handu hau urenda kurize kana ni undu wa handu hau urenda kugura Ngai witũ mũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ũndũ ũngĩmenwo nĩ andũ 20 Ngai akũrehagĩra andũ 200 arĩa megũkwenda ũguo ona korwo no kũgĩe na andũ mangĩrũa na ũndũ ũcio marũaga andũ 200 andũ 400 magakorwo marĩa mũno ũguo Ngai witũ amũrathime mũno na each and every Sunday nĩ tũcemanagia harĩa Gaciĩ ĩtiguo hetagwo Gaciĩ Mũnanda hau Gaciĩ gĩcagi hau Mũnanda nĩ njũĩ CMG nĩ egũtũtarĩria wega na no nyende ũmageithie rĩu na mwaka mwerũ nĩguo karibu sana anyambĩrĩre nawe my brother tondũ rĩu rĩ ndanoga mũno ngĩkũgathĩrĩria thengiũ mũno rĩu tumĩte kũraihu mũno na njĩra twatũgũcira nĩ tũciraga wega ta andũ a nyũmba ĩmwe Ngai akũrathime gũtuonio na njĩra rĩrĩa twĩ gũkũ na tũgĩikarania na andũ because ona he hĩndĩ maũndũ maritũhaga tũgaikara tũgakoria mũndũ wa Ngai rĩrĩa wanakorana na ũndũ tũĩ warũgire atĩa na ũikaire atĩa tũteithanie haha so I thank God for you na nĩ tondũ wa Ngai gũgũtua
a covenant brother to us, and especially to me. Na mwaka o ndirerire Ngai na ndirakena muno ni tondu wa ciugo icio ndirerire Ngai tondu ndirona igiciarika ni ndikwenda arata rĩngĩ rĩu ndirenda andũ metagwo covenant brothers and sisters mũndũ ũrĩiguaga ruo rwakwa ingĩkunywo ndũngĩona toro tondu you are part of me, you are my brother. Yes. Mũndũ ingĩthiĩ ngerere handũ hĩngĩcĩke nĩ ũkũhĩngĩcũra ingĩthiĩ nyitwo handũ nĩ ũndũ mũna ũrabatara kũnyitĩrĩrwo nĩ ũkũnyitĩrĩra mũndũ ingĩarĩria ndĩmwĩre haha ndũrathiĩ wega athikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ a brother to me. No mũrata no akũgendere nduma-inĩ na akũnine na kwĩragwo mũndũ ũcio ndangĩkũgwo tondũ arĩ mũrata, but a brother nĩ ekũigua hinya gũkũneana ona moko-inĩ ma thũ. Mwĩrori nĩ ndakũgeithia mũno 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 na nĩ ndĩmũmicĩte mũno mũno nĩ tondũ ndirigĩte mĩtambo-inĩ nĩ twathiĩ maũndũ-inĩ ma thigũkũ, and now we are back na nĩ tũkũhunjia twĩranaga na kambũri nĩ tũgũka gũthoma tondũ seriously nĩ gũthoma nĩ tũgũthoma muno twĩ hamwe na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Njĩtagwo Pastor CMG Macharia kana Apostle CMG Macharia na hunjagia kũrĩa Gacii hau hetagwo gĩcagi handũ andũ metaga mũnanda harĩa thoko-inĩ ya tene hau ũguo nĩho tũigaga hema every Sunday na hema icio nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ gũkombora tũcikomboraga every Sunday itĩ nĩ gũkombora tũkomboraga na tũtirĩ twaga gũthoma kambũri kuma rĩrĩa rĩu mĩeri 3 nĩ yathira mĩeri 3 na tũtirĩ twaga gũthoma atĩ nĩ kwagire hema. God has been so faithful to us na andũ aya Ngai akamahũthĩra gũtũnyitĩrĩra na he hĩndĩ ndĩrarĩ na mũbango wa kũgĩa na igongona rĩa andũ makĩruta sacrifices ciao cia mwaka tũteme mũthingi twanjie gwaka, but nĩ ngwenda ngũmakie mũndũ gwĩtwo kambũri kanitha ũcio ũraciarana ũndũ ũngĩkũgegia we mwene nĩ ũraciarana na nditi nene mũno, but I thank God tondũ twatũmirwo kũu na gĩtũmi kĩa Ngai. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũrĩa Ngai areka. Nĩ tũkoretwo nginya na feeding program he ndio miugaga hao kamiuga tarĩ itherũ reke ndĩmiuge wega njugaga atĩrĩrĩ andũ moka as we minister to their spirit nigetha destiny ciao manifest, we also minister to them physically. Na wanyita ati andũ acio moka nĩ ndigagĩrĩra andũ acio nĩ manyua cai mũndũ wothe oka gũtigĩrĩrwo twĩna that department ĩroraga riko mũndũ wothe atigĩrĩrwo atĩ twarĩkia service harĩa twarĩkĩria service mũndũ ũcio nĩ anyua cai na slice ciake 2 kana 3 hake nĩ hake au no amenya ndĩrauga ina maguta ina maguta ũguo ndaraheo kĩndũ tarĩ nĩ kwa andũ maonaga ta ũraheo kĩndũ tarĩ kwagire kĩagire gwa gwĩtwarwo aca gũkũrora wega ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũrorwo ta mũndũ wa taũni Gacii nĩ taũni tũgakũrora wega ta mũndũ wa taũni nĩgetha ndũkainũke ũtengerete atĩ nĩ kũhũta no ũriganĩrwo nĩ Gacii Sunday nĩ gwa thoko ũriganĩrwo nĩ kũingĩra ũgĩcaragia kĩrinda kĩrĩa ũrendaga kũgũra kana mũbuto ũrĩa ũrendaga kũgũra, so ũkũinũka comfortably. Ngũcia kanitha iria tũthomete mũndũ wa Ngai twanainũka tũtengerete ũtarĩ kĩndũ mũhuko nĩgetha ũthiĩ ũcarie kanyamũ ngĩrĩa gakima karĩa karatigarire hwaĩ, but to us nĩ tũregete tondũ Ngai atũgereirie kũu nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩũka tũtungate ndungata cia Ngai kana ng'ondu cia Jesu na wĩhokeku mũnene. Ũguo kĩrĩa andũ maruta nĩ ndĩhokekaga gũtigĩrĩra andũ acio nĩ mekũnyua cai twarĩkia service na mũndũ ndakainũke ũguo ngatigĩrĩra no inũka na mũtu waku wa kũrĩa hwaĩ-inĩ na cabbage ĩmwe kana kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa Ngai akũndeithia that day, na njĩraga andũ kĩrĩa tuona tũgetĩkĩra tũgakĩgayana ũrĩa gĩtariĩ. So God has been so faithful tondũ itiraga na mũndũ ĩ haha ũngĩenda onake auge Sunday ĩmwe nĩngwenda gũtuĩka kĩrathimo no atũgũrĩre mũtu bando ĩmwe tũgũra mũtu bando ya ciringi 2,000 ciringi 2,000 nĩ mbeca nini mũndũ no atũhe na no nyingĩ tondũ nĩ ikũruta nĩ ikũwork wonders mũndũ atũhe bando ĩmwe tondũ mũtu ti ũmwe nĩguo nĩ wa bando ĩyo na twakũrehe icio nĩ family 10 na ici icio nĩ family 10 na ici andũ matikone tarĩ itherũ na twakũrehe mũtu ona wakorwo ndũrĩ na mũtugĩra yes o kũu kanitha-inĩ ũka kunja yes ũka ũgĩre na nĩguo I'm serious about this na nĩ ngoretwo ngenete nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ tũrambĩrĩirie kaũndũ kangĩ nĩ tondũ wa andũ matũragia tũngĩtuĩka partners anyu atĩa tutuĩke atĩ nĩ tũrapatĩk kĩrathimo kĩanyu twĩ partners ti kũmwĩrorera tu
we are partners gutuika partner ni ta gutuika member. We are members to this church. Kanitha witu itagwo DDC, Divine Deliverance Chapel. Tungituika atia members ya DDC. Kuria guothe ori twina gikundi kia andu aria matahotaga ku report every Sunday but they support us. Twina gikundi tureta Blessed Generation. Ni ruriri rurathime. Gutuika wa gikundi kiu no tuheage kana no registerage na ni mbeca irari niwo ciringi 500 every 5th of the month. Mweri 5 o mweri 5 watwikagira ciringi 500 ma Blessed Generation. Nigetha na gitu kahata Quran ministry. Mundu wa Ngai gutiri kanitha utari mibango yaguo ya kuteithia Quran. Riu ithui ibuku riri riandikagwo members o mweri 5 watwa ciringi 500 watwa ciringi 500 mundu ni abataraga mutungatiri mundu ni abataraga muthinjiri wa muturire wake na gutiri mundu utari muthinjiri we ni uru ikare utari muthinjiri atiriri ungi understand uguo ndiroiga riria mundu wa Ngai kamburi mundu angioka abatare mutungatiri akore no athire kuhaya mutungatiri nigetha igongona rikike kwao kuri ori hari ori mithia yothe yathi itikira utuike member witu itikira utuike partner witu na ciringi 500 o mweri 5 every 5th of the month ukora ciringi 100 maigana namba ni nguheana tondu i haha ni ngumiheana itanauma haha waruta ciringi 500 kaburi 500 ni maria nguri andu ima haha na ni wokunengera bwana asifiwe amen hallelujah na ni mongoria haria mukawale tugeraga haria riu ri ndoka tondu kwina ugwati mundu wa Ngai na ne wangenia muno tondu he ciugo waria ngwenda gucicokera haha wauga atiriri mundu ndangikenia andu othe maundu maria ngoretwo ngihunjia ri ni maundu mehitho-ini muno na ni maundu mahithiku muno no Ngai ni anirithiireire na akandeithia nginya gwika research akahe ugi wa maundu nginya marekeka thi ya kiroho ni tondu ni Ngai wanjirire ati ni akandathima na kirathimo kia roho kirathimo kia revelation na kiu ni kio riu kinduragia muthuri kuheaga revelation ngamiaria ndamiaria na Ngai aga support horo ria hunjagia na aga support maundu maria njikaga na akahingura mirango nginya ya mbeca thiini wa muturire wakwa na ngwiroragira haria mukiaria ni ngwiroragira video yakorwo ya uploadwo ni Simon ndirekite na ndiraria maundu mariku muno na nongo macokera mamwe mamo haha ndiraria maundu mariku muno marekeka ni andu magicaria power na ndona mundu umwe ri out of andu 8 megukommentite ri maga comment makihoya Ngai aigue tha ni tondu uria kurathie ri we oka andika this man is full of propaganda. It may look like a propaganda to you but undu ucio ndungicenjia gutuika maundu mau ni marekeka no meguthi na mbere na gwikika na wana akwa nawe magukore na tondu hau atiri namba yaku ri no wenderio na unyandikire ukenjia ni kuhiuhire nguma ate haha anyita muthuri na ndikai keingata mundu tondu riu ri ndiitetwo kuingatana ni thibitari no kawe muroro no nginya ngothondeke no nginya njarie mukuha riu mundu wa Ngai ri ni tondu wa gwati ucio wikuo ri ndoka kwaria maundu maria andu mareka those are demonic rituals iria andu mareka nigetha mundu agie na power na position thiini wa society thiini wa thiria turatura kira gitumaga andu macarie kindu gitagwo na ndira ngomba kwaria uguo itathomete kiugo nigetha njoke thome kiugo kira gikuhe authority ya kwaria maundu mau tondu every authority no nginya yume kiugo-ini kia Ngai nigetha twarie maundu mau kira giratuma andu meke maundu ma rituals ri ni maundu maria mekagwo makurongoreria undu muna nigetha undu ucio ukirie tikigongona kiri thamakaga kuri we gigutware na kuri orathie no wanyita ugo ni practices cia guguteithia uhonie kigongona kina kia hona gigutware kuri orenda guthie na riu ri ukinyira kiu uretha maundu maya mekagwo ni andu ni riri mamekaga nigetha makinye into power faster than the time that appointed time mundu wa Ngai ni kuri appointed time thiini wa muturire wa mundu nikio mandiko mogaga atirire ihinda rigakinya Ngai ni agatuma maundu mothe mathakare no anyita hindi wagakwa kimathakaria ri ni tondu ni wagerera process ni warugwo
wahĩa rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcaini dhahabu ndĩngĩenjwo na gũkũ thĩ yũke ũmĩkĩre ũguo wĩkĩrĩte nona rĩu haha gatagatĩ nĩ dhahabu ndĩngiuma na gũkũ thĩ gĩkĩhiga kĩu wĩkĩre guoko ndũngĩkĩra guoko mũndũ wa Ngai nĩ ĩrĩ process nĩgetha we ũmĩtĩkĩre na wĩtĩkĩre mbei ĩrĩa ũkwĩrwo wamĩhutia ũkiuga yes nĩ ngũgũra mbei ĩyo nĩ rĩga process yagera no andũ angĩ matirendaga process kau marenda gũkinya faster na ihenya muno makinya into position matirenda go follow the due process na nĩ ngũheana example ĩmwe na nĩyo example ĩrĩa the perfect one atĩ Ngai nĩ augĩte mwana kwanjĩrĩria stage ĩtagwo conception harĩa mwana abataraizĩrwo kuma hau mwana ũcio aikare kuma ndagĩka ĩyo 9 months thĩinĩ wa womb acoke aciarwo naturally ũguo nĩguo mũtumia ombĩtwo akue ihu mĩeri 9 acoke aciare mwana rĩu ũngĩgĩeterera mĩeri 3 uge nĩ ũgũkaruta rĩ ũthiĩ wĩre ndagĩtarĩ ndarũrania haha kaigĩrĩre metha-inĩ nĩ ndũraga ndĩriragĩria kuona maciaro ma nda yakwa ndigweterera mĩeri 9 larua wekere hapa kwa meza ndagĩtarĩ atarũre aigĩrĩre metha-inĩ mwana ũcio ndangĩ survive tondũ ndanakinya ihinda ndanagera process-inĩ ĩyo nĩgetha ihinda rĩkinye akũre yes na ti andũ othe mekaga maũndũ maya aca nĩ andũ arĩa hungry to be in power hungry for power nĩ andũ arĩa greedy nĩ andũ greedy nĩ andũ marenda gũkinya atĩ kambũri mũndũ ũcio aingĩra haha nĩ arenda aingĩra atũkora handũ agacommand attention itũ ithuothe tũkamũrora tukaria ndeto ciake cia kũmũrongoria tukamũinamĩrĩra rĩu arĩa agere maũndũ-inĩ maya ndĩna group cigana ona ngũkwĩra gĩkundi kĩa mbere kĩa andũ acio nĩ artist nĩ wasanii na wanyita na wasanii hena ini na athaki a mĩthako na wanyita mũndũ wa Ngai arĩa maugaga nĩ a drama na wasanii hena producers me hau andũ arĩa mahũraga indo gita ona andũ a gũcora yes wao wote yes wasanii acio handũ metagwo movie star actors yes movie star nĩngũkũhe ũhoro wao onao nĩ mendete maũndũ mau ma rituals mũno movie star tondũ nĩ ũrenda ũkorwo thĩ ng'ima andũ marerora movie yaku radio presenters nĩngũkũhe ũhoro wao onao nĩ mendete mũno rituals icio nĩgetha wanu ndagabutwo wĩra tu aingĩra mũtambo-inĩ ũguo anyita microphone mũndũ wa Ngai ona angĩaria ndoro na aria ũchafu hana atĩa andũ mationaga na ũrĩa augaga akomandaga aria kiugo andũ maiguaga tarĩ Ngai we mwene waria acio nĩ radio presenters he andũ angĩ metagwo business community na business community nĩ mekaga maũndũ mau ma rituals nĩ tondũ wa biacara iria mahũraga na haha nĩ ngũgayania andũ aya tondũ rituals cia business community itihanaine itiganaine kũrĩ arĩa mathiaga to higher levels nacio nĩ ngwaria ũhoro wao mũno ndikwaria other lower levels arĩa mathiaga mĩarĩro na tũbiacara tũnini tũnyũthi tũcaruni kĩ ũkoraga mũndũ aigĩte atĩ caruni yake aigĩte kahĩndĩ ka ngũrwe hare that's onocio no urogi fulani na no ma rituals no anyita nĩ kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩa rĩu acio athĩ nĩ arĩa atũmĩarĩro makaiga tũmĩtongo etwa njagathi kana ihĩndĩ rĩa hiti mũndũ na igego rĩa hiti kana ithi rĩangi mũndũ athire haya igego rĩa hiti atĩ nĩ rĩigĩte mbuga-inĩ hau atĩ rĩu tiga rĩu acio rĩu kwaria ũhoro wacio ngwaria acio aiga igũrũ hanini nĩo ngwenda kwa address acio angĩ nĩ pastors ahunjia acio angĩ nĩ politicians wanasiasa aya moka makarumana na mũgacoka wathire thĩinĩ ũgakora kura ciothe ciĩkĩrirwo irebe-inĩ rĩake acio angĩ nĩ players arĩa footballers na rĩngĩ ateng'eri na maũndũ ma mũthemba ta ũcio acio angĩ nĩ big organizations ma organization maya manene wĩiguaga atĩ maya nĩmo mara control maũndũ ma thayũ maya nĩmo mara control maũndũ ma environment maya nao nĩo mara control ũhoro wa mĩrimũ
na ki aya ngi ni population yo maragia horo wa population na ki na ngori horo wa population njuge kuri andu marehire policy na reke ngwire witikie rituals ni hatari muno kuri andu marehire policy ta mundu wetagwo Henry Kissinger ari secretary wa USA akirehe policy ya kunyihanyihia andu thiini wa Africa manyihanyihe mundu ucio thiini wa wathani wake ni moragire andu ingi muno Cambodia nekioneka ni undu mwega na keheo Nobel Peace Prize na one mundu wa Ngai ni tondu ni mundu gereire that position matie ti position ya kwaitwo ro uguo asa ni position ya kwaitwo hena tondu ekite agakinya akinya ukora mundu aroraga andu ingi muno no orahurirwo ruhi ni tondu wa rituals andu angi metagwo ni ndari horo wa musician at mehare artist riu guthoma kiugo kia Ngai njuke breakite down maundu mau mekagwo riu nigetha mundu ugaga ni propaganda ri akarora the environment hari ari ri arore hau around ri hahana atia reke thome kiugo kia Ngai na kabongia thomera muthuri ni njui munogu ndutite wira thoma riri Ephesians ne Efeso 5:11 uthome nginya 13 11 rauga atiriri nginya 13 ningi mutikanagie ngwataniro na aria marutaga mawira ma ndumaini na marutaga mawira ma ndumaini that is the dark society yes maria matari na maciaro no kaba muma guragie moibuke uguo twina authority tuhetwo ni Ngai ya kuguuria maundu maria mekakaga in the dark world mamenywo tondu ku dark world maundu maria mekagwo ri matire maciaro magaga maciaro tondu ri mundu wa Ngai unyitirire uguo magaga maciaro tondu riri mundu uyu ni athie ni eka rituals icio ni agia na bia no anyita mbeca nyingi but the age limit ni ngurure uguo nagia na mbeca nyingi ndagetwo ringi baba ka ndagetwo guka ni mwikirire mihaka ciguthiriro haha ni haha ego ciria na iritu arware mukingo arokana arware cancer athie agucie nyamu iria urona igucagio na mitungi mundu akaruta ndogo tari hari ari ndunge muona athondekete itu ria ndogo ni kana nyamu icio urona ikinyitwo ni na kanda ukona mundu arathi maica-ini mau maraha agacoka agakuoro uguo mbeca icio itina muteithia na itina muguna na wacoka warora maundu maria mundu ekite nigetha agie na mbeca icio ri mwana worire itura ri na ri niwe wa musacrifice ire no wanyita ciana ciarirwo ni ciakua thibitari ri niwe wa sacrifice ire ciana icio mundu ucio kaigua athiaga mocarĩ akomaga na cimba kuri andu for power mundu ucio akomaga na kiimba agathia kauga ndutira kia cucu ri ona ni akinyitie miaka 90 kana 80 tondu uguo niguo athiriirwo eke agathia agakoma na kiimba oka aina ndiraria atiriri having sex with it sexuology kana ngona njuge atia maginira gacucu gakuruga gakuo kana mwana na ni mwana ringi wa kahi akome nake kiimba kiu kia thiko atiriri tondu tathoma tathina mbere na guthoma muthuri twara gwika watiriri tondu ri ona kwaria horo wa maundu maria mekagwo na hitho ni andu acio ni undu withoni nikio rauga atiriri woi ukoria ukomana wate au karigwo nguga atia tondu riri ni undu withoni muno ona kwaria ni maundu matangigweteka no twa magweta haha ri andu mageciria atiriri kamburi witu ati maundu mau turaria ri matire kuo maundu maya mekuo ona ngirora thiini wa social media ni ukuona mundu akiumira akiuga nie na by the way our team strong aria mekuria ni megukwira kuri tondu mathondeka groups ni njui ni mathondeka groups so ni mahota gu connect ni kuri iritu mandikitwo kundu muci ucio wigitwo kiimba na ni erirwo athambagie kiimba kiu nikio amahuthagira for rituals nigetha maikare thiini wa level iria mari na makorwo na commanding power maumira na kuuja na manata command powers na ki ugakora mundu ucio ritwo kwina kiimba na ni eragwo thambie kana nyoka atiriri ni to ni maundu moru na methoni makiario
twi 13 rauga atiriri indi maundu mothe riria maguuragio moibuke ni monanagio ni utheri amu kindu o giothe kiria kionanitio ni gituikite o utheri tondu ucio ni undu ucio ekuga atiri arahuka we ukomete likinyia hau 13 rauga atiri na githungu but all things that are exposed are made manifest by the right for whatever makes manifest is right. It's right. Kio kia Ngai ni utheri kana tiguo to kiaria haha na tuomboria maundu mau tumaguurie maundu mau andu acio mekaga na ndiraugire atiriri mundu wa Ngai ndwe twamaumbura twamaguuria ri no na njira utheri ri maundu maya mothe andu mamamenye na nikio ni wega mundu wa Ngai wathie mukawa kuria baba tondu thikiririe wega wathie mukawa kuria do not attack that food kiago cia ataki tondu mutu o cia ataki ta oria wonaga ngia cigirwo metha-ini yatakaga ndugaciatakaga mu atakira wa muthemba ucio ma utanairio no kondu kuhota kwaria kuhoya ira Ngai irio ici citherie Jehova ingune ugatukiugo kimuoyo tondu riri kwena andu abauge uguo kona na hangikorwo hena kindu kiuru rari uhoro uria tuhoya yes twehererie abakiherie ici ni cia mwiri cia roho mutheru aria matari umahe uguo mutungatiri rauga ni wega kuhoyagira irio irio no nginya cikahoyagirwo no nginya mundu wa Ngai na ni wega tondu riu ri waga gwika uguo kwina andu wira wao ri you see how the devil operates Goma ndombaga destiny he cannot create a destiny ni kuiya aiyaga destiny cia andu tondu wira wake ri ni kuiya kunuha kana kwananga na kuraga so Saitani akenaga the devil delights in our afflictions riria wathie mukawa-ini umenye kuri andu matigite njata ciao mukawa tondu mundu ucio ekaga rituals rĩngĩ athiaga mocarĩ akaheo maĩ nĩwanyita marĩa mathambĩtie kĩimba wĩra wake rĩ mbici cia ruga ciero ciehere rĩ nĩ gwĩkĩra irio-inĩ people do a lot of things andũ nĩ mekaga maũndũ moru mũndũ raigua ngiuga ũguo no aigue ndĩra exaggerate ta ndĩreka ũru no nĩ kũrĩ mũndũ ũramenya ũrĩa ndĩroiga na kuri mundu ndirariria wekaga guo na no nginya otige na angikorwo maundu mau mothe no kwage kumira mundu ugutigari andu no mecirie horo wa muiritu urendagia kahua githurai kanyungu karia gakegwa karutirwo ki giconoko exactly atiriri ucio ni ahota gwikira thurua yake hau ena period akenderia ndu kahua kena period no anyita wakora jana haria stage niweke ya 10 ungekwa mimi nataka ya bao leo na siku hizi kawa yako kuliko kariki kahwa kaka karasha maindi kana teili kaka sanga nasema ya kama tondu ni rituals ni magongona mararutwo ukora mundu aendange kahwa ndirakiuga ni andu othe it is good to separate to put a line of separation ti andu othe but kwina andu nginya me biacara-ini aganu muno urathie we ukanyua ugage nyongerera curwa noretia mai makimba mongererwo unyue ugakora wakinya Nairobi mundu wa Ngai hatiri kamukawa kangi wendaga kuingira no ngiona mugeni umwe somania mukawa so and so tondu no anyitirwo nigetha ugathiaga hau ugacakwo we no hoyaga Ngai we no wikaraga no theru no thingu no ni atiriri ucitigaga ku ni kwaga kwimenya tondu andu a Ngai moraga ni tondu wa kwaga umenyo riria wagĩa na revelation mariko moigaga atiriri thiini wa Mariko 16 ati andu acio ni makanyua thumu na ndukamoraga riu wamenya hari aragiria irio nikio ndirauga atiriri ciire put words in that food ikia ciugo irio-ini icio tondu waga gũikia ciugo na manama urikoraga ukinyaga Nairobi iyo ugathiuruka na mbia ciaku uguo either ugakonwo kana ikora tondu hena roho ukunyitire destiny yaku ne nyitirwo njata yaku ne nyitirwo ne haria onthire kuria
Mundu wa Ngai atiriri andu ni marege ona irabu mundu wa Ngai toro maundu maria turaria ha ni maundu methoni makiario ona irabu kuri andu marenderio njohi igithugumagirwo ona bebe cia mitungo atiriri ni igithugumagirwo mwacoka moga mukenderio kirabu urakora mwanake he kirabu ataumbaga na aria manyua njohi no ukora he mundu mbeca ciake ciothe cia mucara he kirabu kiraithiragira ima kirabu kiu either waga gucinina na kunyua no rikonerwo kuo ni maraya kana mwene kio akuhurithie utunywo utuike ni urahurirwo ni mikora tondu kirabu kiu ni kuo destiny yaku yanyitĩirwo. These people must know the truth. Aini mundu wa Ngai sorry to say tondu nie nawe ni tuinaga no ni atiriri ni kuri aini mareka rituals magathi kuruta magongona na guku ukaigua muini ni agwo wiki ta igire kana mweri umwe agacoka ukarekereria karwimbo gathigathiĩte na nĩ karwimbo gatara make sense. People are doing evil things na andũ ameka maũndũ mau matitĩaga andũ. Ukoraga mũndũ raina rwimbo arwetha maandĩko-inĩ na nĩ gospel ukona rwina wonje mũingĩ mũno rũngĩ nĩ rwa dance ukarigwo nĩ kĩugaga. Now let me give you an example. Mũndũ wa ĩtũtirĩ haha na nyendeire cũĩ no tondu unjitikagiria njarie atiriri no na ngiaria ni uratuirio uri ndiroiga he muini wetagwo Doja Cat Doja Cat ri he rwimbo-ini turwitagwo paint the town red, paint the town red. Ungirorera video, the whole video is very demonic. In fact thiini wa rwimbo rũu ri neugaga I'm a demon lord. No anyita augaga I don't care what I said. Akari yodo brother sekonania when ndeanite she has sold her soul to the devil. Thiini wa rwimbo rũu ri wonaga acore arehetwo na gĩbica nginya nĩ aracenjia agatuĩka kĩnyamũ kĩũru mũno marokona nĩ acenjia agatuĩka nyamũ ĩngĩ ĩtagwo Baphomet. Baphomet ni the goat. Tũreri oro wa the goat ĩrĩa karite thini andikona shati one ukona ni atuĩka nyamũ ĩyo mũhiki ũcio na nĩ mũhiki ũtarĩ nĩ wa matharau na nyĩmbo icio ciake ta rĩu ndĩraria oro waruo ruonetwo nĩ makĩria ma milioni 100 rwĩna more than 170 million rwĩna about 173 million as we speak. Go paint the town red nĩ gũita thakame no anyita agwa I don't care. Mũndũ ũcio ũrona mena mabanga meho marĩa makorwo masaini marĩa makĩrĩa ma devil worshippers ũkona hau gĩbanga-inĩ kĩu rĩ hakarehwo reflection gĩbanga-inĩ kĩu ndũĩ ndaigua gũtonye njũĩ andũ nĩ megũthiĩ gwetha rwĩmbo rũu ũkona hena mũndũ urĩte thakame kira mahari ũroneka hau gacicio-inĩ kau aronanio agetinia na magathi ihuria mutumia rina rihana tari na mwana thiini agetinia magi promote abortion and killings tondu yakire killing muini ucio ri nina ka video hana ndirekirite TikTok ndona ni karutwo nda in fact ndonera haria ni karutirwo ate ni community guideline ni karutirwo muini ucio arekwa interview togo turaharia haha akahura ndore nene igana kirima ndamake aya ucio ti na nĩ mũirĩtu hanya muyo na andũ makahũra rũhĩ let me show you andũ makahũra rũhĩ na magakena mũno let me show you no rĩu rĩ twaria maũndũ maya rĩ twamarĩria haha rĩ andũ amwe makiuga nĩ uvumi nĩkĩ anga nĩkĩ let me show you tondũ ĩ haha mũico-inĩ ĩkĩrĩ haha ĩno one. And we will be right back. I've never been so comfortable. Oh, fuck. tacokia rĩngĩ thutha na andũ rĩ And I have never been so comfortable. Oh, fuck me. I shit myself. And we will be right back. No gina interviewer agetia break ona interview mwenyewe akiri ngoma ndĩraigua ũrĩa arauga I shit myself no igua Commercial break. au gina agetia commercial break you see okay
shit myself. And we will be right back. I shit myself. Yeah. Aruga ni athuria. Ngore kuga tena githungu. Rero. Nani kamera ini. Atiriri me kamera ini. These people, they don't care the feeling of the other person. Tondu wira wao ri, they are out kuinitiate andu. No anyita. Na ucio go and look orore YouTube ini. Orore andu jakatu wone muyitu ucio ri. Eroragirwo ni andu igana per day. Ndakire mwega. Atiriri millions and millions. Utikire agioru. Mamu iroragira. Eni. Na ndramaka. Na rwimbo ruria rungia kuruta. Andu mekuyura hau. Riu ri andu monaga mundu ohana oguo mwiri turoneka ni muthaka. No ndo yatiriri ringi mwiri tu yana cancer. Tondu riri when you serve God, mwandiko mangĩ mogaga atiriri ati mangĩkanja thikira na mandungatire niĩ nĩngatũma na wagĩe na ũraihu wa matuko. Na ĩkauga atiriri long life and health. Health is assured ũgĩtungatĩra Ngai. Hĩndĩ ũratungatĩra ngoma, you don't have the assurance ya health na ngoma atigagĩrĩra tondũ nĩ mũici na nĩ wakũraga, atigagĩrĩra nĩ agũikĩria mũrimũ okumuserve with the pain. Nyĩmbo ici irahũthĩrwo atĩrĩrĩ, okorwo mũini nĩ aina kĩrwĩmbo mũndũ wa Ngai gĩkanja kũinwo nĩ andũ othe gũkũ tondũ nĩ kĩrutĩre magongona, kĩrwĩmbo kĩu gĩgatania andũ. No anyita roho, nyĩmbo nĩ itanagi mũndũ. Atiriri tondũ nĩngũiguĩte wanjuka handũ atĩ ĩno ũhoro ndĩraria mũno. Hatirĩ rwĩmbo rũinagwo ĩno Kenya ti ya mũkorĩa mũgeni. Rwĩmbo rũngĩ rũthikĩrĩria wĩikarĩte handũ kana rwahũrwo rũinwo nĩ anake aitũ rĩ, nĩ rũrehaga roho hana atĩa? Rũrehaga roho thĩinĩ wao hana atĩrĩrĩ. Na ũrĩa warũinire by the way nĩ orire akĩmona akĩmenya ngero ĩrĩa ndagera akĩũra atĩrĩrĩ. Rũrehaga roho thĩinĩ wa andũ acio wa kũmonia matũraga thĩinĩ wa ũkombo na nĩ ihinda rĩa gwĩkomboa with a sword. Tũrũe mbara tumia ũkomboi, rũrehaga roho wa kũrũa mbara wĩyohore. Of which nĩ mbara imaginary tondu hatikĩrĩ mũndũ ũrarũa nake gũtigĩkoragwo mũthũngũ kana kĩ. Nĩ mbara imaginary. Nĩ tondu nĩ rwĩmbo nĩ rũinirwo rwarehwo haha. Ciana nyingĩ cia cukuru ituĩkĩte gay na ma lesbian nĩ tondu wa nyĩmbo. No anyita. Artist nowe tu ũkaga kenderio idea celebrity ũcio agoka kenderio idea nĩ politician tone arugama gĩtĩ kĩna agathiũrũrũka akĩendagia idea ĩyo athiũrũrũka ũguo mũthenya ũcio agĩcoka politician agĩcoka rĩu gũthiĩ kwarĩria andũ maramwĩta Aniko nĩ kũmwenda tondũ oire ndaimono ĩkendie Nima. no anyita. Others are aya business community. By the way, tanakinya actors. Gwene horo wa movie stars. Movie stars re. Sori Hollywood. Gwena ukarigu horo wa Hollywood. Okiuma Hollywood. Kana warie maundu maya rigu urigwa ngiaria. Umete thiini wamo. Maikagia roho riera-ini. Wakurehe confusion, andu mauga wina depression. Kana wi muguruku. They did it to Kanye West. Au meraja kwaria ure mama sacrifice ile mamu wao, ure maramuragire, makiwa Kanye West. Ni muguruku. Ena depression. Riu utiritagwo ta muguruki, community getekia muguruki, mandika amenyeke. Tondu andu mamenya ma. Ni mekuma ukombo-ini. No anyita. Maundu maya mothe marekwo ri. Marekwo ni andu magicaria power na magicaria money. Ida kwira. Na matikwenda kunoga. Atiriri. Na nikio njiraga andu makerutagira nginya magongona ma protect mundu wa Ngai. Imagine atiriri. Na wamera uguo they say off ukarigwa atiriri. Mundu araigua thina niki kuruta ngiri ciake 2 kana 5 kana 10 na mundu ungi aroka gwika rituals umite Nigeria. Ugeka umagana. Ugathinjwo Andu magathinjwo na tho. My brother. Akarengererwo kiga gigakuo na thakama ikanyuo tari gathufu. Ndakwira Hiu. Na hindi areka uguo. And I thank God he mwiritu uraumerire kwaria
uria we honokire nigetha maundu maya njaragia ri andu matige kugaga matige kuona tari kuguruka mone ni kuri kindu njugaga na makimenye nigetha mundu ebange no wanyitha mundu wa Ngai andu ya movie stars mathi Hollywood no rore aigia nginya Van Diesel ni ukumona gutiri mundu tare wekirithio thikati nginya Kate Williams comedian koragwo kiria ni ikoragwo itagwo lineage kana ni itakiria ni undu murutira igongona yes muoka mugekerithio mathikati ukona Van Diesel umurite na thikati na nikio ndirera nginya artist ito mamenyerere muno gwikiraga nguo cia tumia nginya gwakingina kuini gukire maundu mau exactly to ringi urekira to nironire Van Diesel ekirite umirite na ndu arekirite ngitomi kiriko kana hiyo ugitwire kana we nawe wiku tondu thamaki wa ngoma ndukirio haha tu na by the way he muhunjia ndaiguire akiheana rugano rwake ruo ria we aricietirwo nigetha andu mokage gwake kanitha na rauga anjiriria the next Sunday kwani na traffic bara andu magiuka yani andu maitikaga ta ruwi na nginya mukandoi no atikiria neirwo nyamu iria neirwo ri eriwe tware ruwi-ini kwao South Africa ate arie ciugo cia guci introduce thini wa South Africa na gitumi kiria cireheko ngoma ireka na introduction cikinya kuria ciko introduction ungithikire rugano very weird akiheana rugano atiri mundu wa Ngai aya movie stars ri they can do anything nigetha makome level mari na andu aya mundu wa Ngai ukorago na movie ingi makaga nicio irerorerwo cukuru ni ciana ati nigetha kia movie nicio marerorera na rora movie ukarigwo mundu ucio ri ni knowledge ri kuma nayo hau tondu arona it's a horror movie to mekaga by the way ungithie andu aya kuria macemanagia na irabu iria mari ri ungiingira ri one language maundu maria marekwo ni maundu very weird ni maundu mena guoya korago korwo ni kou ciugo iria irario uria mekirite uria maikarite nginya waingira ukaigua guku ona ko ni njiro kuhititie acha ona uria nyuaga njoya kauga ndinginyua giki kirabu unatoka unaenda ni tondu wa maundu maria mareka movie iria cikiritwo horror movies kotari ona award cia pornography aya na matihithaga yes oh no the best actor wow maka encourage the generation you can get an award ni tondu wa wakanu ni roho muru riu ri twari horo wa artist wa pastors dauti hanini politicians na ndona tari ongurekia na tondu na producer kinjira kaba tukameka party ingi politicians most of the politicians makaga muno ngiona ati politician ni arike na thi kanitha wa Ngai uretwa wa kiroho ugo niko kwena roho wa Ngai ni aceraga nikio uretwa wa kiroho ati athi gucokia ngatho na mundu ucio ri magongona maria arutite oragiritie nginya andu nigetha one giti tondu riri Lucifer himself mandiko mugaga niwe Ngai ya guku thi na strategically nigaga andu ite-ini aria mari mwathikagira na aria marikaga uria arenda ndiraiguire confession ya mundu ari a confident and a PA wa politician akigo mathiaga mosari weritwo akinyira handu agetherwo ni politician ucio wira mosari akimwira riu mosari na wira uria turutaga rokara akimwira wehorera nitugukuonia wira uria rutaga we ni kuharagiriria ku na gitanda na ciba irutwo mosari politician yoke akome nacio a certain lady called me oguo na ndirakwira wira wa ma na ndiramwiririe oke nigwenda kumuona na maitho ucio aranjirire ekirwo kiundu kiana tapagawa for a certain season tondu ni aranjire ni hindi aremenya ati arohagirirwo na arohererwo ni mutungatiri gitanda-ini governor fulani aoka akoma nake ria kinya meri ene 5 either abutwo kana gagiciarwo agakorwo ho governor
mena oyo aikara gwake nĩ mũhunjia magatarũranga kana kau eroreire makĩaragia words magacoka magathiĩ Nigeria atirĩrĩ mwĩrĩtu ũcio akĩaria rĩ wenda kũigua tarĩ mũgũrũki ũrenda wĩigua ũguo no anyita waigua ũguo rĩ then mayage kũmenyeka so andũ mehũge kũrĩa ũrarĩa irio arĩa manyuaga tigai njohi wĩ mũrĩu nĩ ũrĩnyua destiny yaku na ya ciana ciaku na ndiũ kana nĩ mũndũ wa Ngai kũrĩ mũndũ tu ũguo wathire ũguo agĩthiĩ kwa mũndũ akĩnyua njohi rĩngĩ na ti ya kĩrabu arĩa manyua njohi icagi-inĩ ũguo akĩnyua njohi kuma hau gwake gũgĩikĩrio roho wa njohi andũ acio koragwo the ona ũrĩa wathoma atĩa degree barari gĩkomete hagũkorwo mũndũ kũnyonagia na handũ anja ũũ nĩ agwa igima ini degree bara ĩgwĩte ona airĩtu mathoma atĩa nĩ arevi mahũraga ũmaraya marĩa rĩu na gũtingĩ nĩ matangĩnyua guka ũcio ahandithirio kĩgongona kĩu kũu they should rise up tondũ wamenya ma nĩ gũkũre gũkũraga you should rise up wĩrutĩre igongona no ũrutĩre nyũmba yanyu mũndũ ũrĩa wemenya njĩragwo nĩ Reverend Darius mũndũ ũrĩa wemenya no ũrũgamaga na nyũmba yao we wemenya na wagĩa na revelation ũkamenya we nĩwe Ngai athura ũrũgame na mũciĩ wanyu so nĩ gũkinyia hau mũthuri he ngari ũmũthĩ njũkire na kĩrĩa na Uber ndereba ũrĩa tũkire nake rĩ nĩtwarire nake mũno na twarĩ ũhoro wa ũrĩa ciana irakua iria rĩu ciĩna mĩaka kuma 35 ya gũcoka na thĩ kana 25 nginya 35 kana nginya 40 ona wathiĩ tũburi ũrakora mĩtharaba nĩyo exactly nĩkĩ tondũ ũrakora ta rĩu rĩ irabu ciaingĩhire gũkĩra makanitha irabu itikagĩrwo harambĩ kuma hau rĩ gũcoka ũkĩingĩra Rogins ũkĩingĩha Rogins gũkĩra mĩciĩ ĩrĩa ĩrakwo nĩ aciari rĩu ũrakora atĩrĩ waganu wĩingĩhĩte ciana ici nocio irakua tondũ Rogins ciakĩrwo no rika rĩrĩ andũ makariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ magongona maya nĩ marutagwo he kanda niĩ nĩnũmagĩrĩra maũndũ macio mũno nĩ ndĩmoĩ maya ũraria ũhoro wamo ndĩmoĩ reke ngwĩre maya marĩ shows na maactors acio na arũi a mbara na ateng'eri na ahũri a mĩbira ũrathikĩrĩria gũtirĩ ũndũ itoĩ nĩ ndoraga nyamũ icio mũno nĩ nũmagĩrĩra mũno na andũ no meciria nĩ maheni tondũ ona nĩ kũrĩa angĩ maumbũraga na tũnua he kanda ĩngĩ mũrũi mũno ũcio ugaga atĩrĩrĩ we rĩ endire muoyo wake I sold my soul to the devil na kabawe araragia akĩgio nĩ ngoma ũtukũ nĩ caitani ũtukũ no rũcinĩ ũkĩra agakora njeti ciake hau ndege ciake makari make no thikĩrĩria nĩ harĩ ũngĩ nake waugaga atĩ we nĩetĩkĩtie akuo nĩ agĩikara guoko-inĩ kwa ũmotho gwa caitani ũguo na nĩwe caitani aikara guoko kwa ũmotho andũ monaga atĩ ũrimũ ũrĩa andũ makoragwo naguo haha atĩ anga gũtirĩ kũndũ gũthiagwo some stupidity tondũ matikoragwo na roho nĩ kũrĩ kũndũ gũthiagwo harĩ ũngĩ nake waugire atĩrĩrĩ we kaba athiĩ iherero no ndagathiĩ kwa Ngai agatuĩke ngombo ũninagwo nginya reasoning ũgatuo mũndũ mũkĩgu ũgatuo mũndũ mũkĩgu ũgatuo na sometimes ona ndionaga arĩ ũru niĩ kosa ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ta maya andũ arĩa marauga gũtirĩ Ngai andũ arĩa marauga wakua nĩ wora andũ arĩa maugaga gũtirĩ mwana wa Ngai harĩ mũndũ wa kawaida nĩ ũrathikĩrĩria andũ acio mangenagia mũno tondũ ũhoro wa Ngai ndũngĩrĩ cama tũcingie na mũcara wa wĩra ndũngĩrĩ cama tondũ hĩndĩ ciothe tũngĩrĩ abute wĩra mũndũ wothe ũrania maũndũ macio roho wa Ngai ndakoragwo thĩinĩ wake roho wa Ngai nĩguo hingũraga mũndũ maitho ũgakuonia ũrĩa kũhana tarĩu thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ rĩ we nĩ aciari akwa kidogo na gĩthomo gĩkĩ tũthomaga gĩthomo gĩkĩ kĩa akĩratina rĩu akorino arĩa kĩratina andũ acio makũraga nginya ũrĩa gũkahana next year mũico wa mwaka and it will be so ndakũra atĩrĩrĩ na nĩ ũkwĩrwo na gacĩra kau ũragera tigana nako
na ndio wĩ Nairobi ndio na gathimo nu ucio moro manira nake ndure na maguru wathiku yusi ukarigwo Ngai na nĩ mokora no thutha wa mĩaka ta ĩyo kaigua mũndũ ũcio nĩ akuire kana nĩ athire njera ũguo roho wa Ngai thĩinĩ wa mũndũ maũndũ mangĩ nĩwonaga menduma na me magigi he handũ waririe na no nyamũ nderoragĩra uga atĩrĩrĩ Shaitani rĩ nĩ akoragwo na andũ arĩa marĩ ake nĩguo is very serious nĩ kũrĩ andũ a Shaitani na nĩ kũrĩ andũ a Ngai na nĩkĩo wonaga no ũrigwo nĩkĩ gĩtũmaga andũ acio aya aingĩ ao nĩ matũraga nĩ ũranyita aingĩ ao nĩ matũraga aingĩ ao matikuaga nĩ makũraga na Ngai ndangĩmoraga to ti ake ona Shaitani nĩ ekũmũria nĩkĩ ũrakĩũria andũ akwa na niĩ akũritinda na matirĩ mbara-inĩ yo matirĩ mbara tondũ ũrĩa nake nĩ aratungata Shaitani wega aheagwo rank icio ciothe no nake kahera history gake ũngĩgathikĩrĩria wega uiguaga nĩ generation ya gatatũ kuma rĩu na kũu kwao yona rũi agire nduona gũkĩigua ũũ nĩ generation ya gatatũ ũkawe arĩ mũrũi ũũ nĩ mũrũi na nĩ ũrathikĩrĩria maũndũ macio mothe ti atĩ matikoragwo kuo na thikũ ici nginya maũndũ macio ma Freemason Illuminati maragathĩrĩrio nginya gũkũ thimũ-inĩ wenda kũingĩra namba cia thimũ nĩ ũraheo cia thimũ ciikũrũkire no consequences iria ciũkaga maumĩrĩra rĩu ũcio nĩguo repercussions nĩ ũraciona kuma hau ũguo ũgakoraga atĩrĩrĩ urakora rĩngĩ wako nĩ gũkũ bũrũri ũyũ witũ marahũthĩra tu gachabu kahũthũ ũkuaga gĩthitu ũyohage mũcibi njohero kana ũmeragie kĩrĩa ũnyuage mathugumo maku o rũciinĩ twĩka story tũrĩkie na ndakora hau nĩho rona nĩ kwandĩkĩte nĩ time ĩngire ĩrangia mũno na ndĩrakwĩra ma ĩno tũkũmĩkĩra ĩ topic niĩ ndĩ mũtumia mũrata wakwa na family yake me kũrĩa UK anjĩraga atĩrĩrĩ kũrĩa rĩ nĩ kũrĩ andũ mekuo ũkoraga nĩ arokaga kwa girlfriend yake rũcinĩ kũnyua mathugumo make kana kũrĩa kĩoro gĩake gĩ fresh arĩkia kũrĩa agathiĩ no ũngĩ nĩ wakiri ũngĩ nĩ mũndũ githĩ ndĩrona na rĩngĩ ona ti mũthũngũ wao no mũndũ umĩte Africa arahũthĩra indo cia mũndũ ũcio no ũngĩrora nginya nyamũ ici ciĩtagwo nyamũ ici cia pornography tondũ no tũgĩciũĩ na nĩ tũcionaga kuga atĩ ritho rĩaku rĩtirĩ rĩahiũka hau na tondũ wĩ mũhunjia ta nĩ ũrĩrora ũrĩa mahũthĩkaga nĩ blacks angorwo nĩ music te andũ ũraria ĩno ya na gũkũ western no andũ acio mahũthĩkaga na ũndũ wĩkuo angorwo nĩ gũkũ gwitũ rĩu nĩo mahũthĩraga rĩu na nĩ marathiĩ makĩ-advancaga na reke ndĩmwĩre na nĩ wega nĩ gũka na topic ĩyo na nĩ ũrĩtuĩkaga tarĩ mjadala andũ magoka magachambua kĩrĩa wona ũgathiĩ ũkarora na nĩ wega twĩtĩkanagie na Ngai igana kwa igana na igana kwa igana nĩ mũndũ Ngai tũmwĩtĩkagia ona tũtingĩtara nĩ kĩ gwa kĩ na nĩ wega gwĩtĩkanagia na ciugo ta ici ciroka haha cikario nĩ mũtungatĩri tondũ gũtirĩ kiugo kiumaga kanua-inĩ to na no kũhe kĩrĩa gĩatũma kwario nĩgetha we ũmenye tondũ maũndũ macio mekuo tene thĩinĩ wa music industry nginya gũkũ twakorĩrĩire andũ angĩ mathiaga magathikwo nginya haha nĩwanyita na egũthikwo thikũ ciake mũgwanja no agathiĩ na kamaster kau gakaseti kana thani iria cietagwo santu no agatigĩra producer na rũmbũ rũu rũtikanahũrwo handũ wanyita no rĩrĩa agoka nyamũ ĩyo ĩkĩrwo mwĩragwo mwarĩra-inĩ mwenderio hĩndĩ ĩrĩa agathondeka ndaci akamĩthondeka kĩwanja ta Nyayo kana Kasarani ũkaigua nĩ gwakuire andũ 5 gwakuire andũ 10 kũgĩa na stampede nĩ tondũ wa maũndũ macio na andũ nĩ wega gwetagĩrĩra Ngai magongona makĩrutwo maandĩko mangĩ maugaga thĩinĩ wa Isaia atĩ nake ũrĩa mũnini wanyu nĩ agatuĩka rũrĩrĩ rũnene nake ũrĩa ũtarĩ na hinya nĩ akagĩa na hinya na hageragia mũno tondũ haugaga atĩrĩrĩ na niĩ ndĩthiĩ Jehova Ngai ngeka ũguo
hingo ĩrĩa njagĩrĩru yakinya actually hauga atĩrĩrĩ na nĩngeka ũndũ ũcio na ihenya exactly hingo ĩrĩa njagĩrĩru yakinya ũguo nĩ wega gwetagĩrĩra gũkĩra kũhĩka tũngĩrora mũno maũndũ macio ma rituals ona mũno marekwo nĩ rika rĩrĩ inini nĩgetha rĩtonge na nĩgetha matonge na marenda gũtuĩka Simon Makonde hena kaũndũ rĩrĩ tutanahinga mandĩkarie tondũ wakagweta reke ndĩkarie njuge atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ ena ũthingu-rĩ no theru rĩ wa mwĩrĩ rĩ ngoma nĩ yagaga kana caitani no wage hagũkũnyitĩra mũndũ nĩ athire atwarwo arutĩrwo marituals mau nĩgetha wakiri rĩ athiĩ to a higher rank without qualification nenda rĩngĩ gũtuĩka jaji nĩwe waheo ũhoro ũyũ wa gũthiaga kũrĩa mai ma girlfriend na mathugumo nĩgetha defile no anyita defile mwĩrĩ wake tondũ wa defile mwĩrĩ waku maandĩko mokaga atĩrĩrĩ atĩ mĩĩrĩ itũ rĩ nĩ hekarũ ya Ngai that is 1 Corinthians atĩ mĩĩrĩ itũ nĩ hekarũ ya Ngai no anyita na maandĩko makauga ũrĩa ũka defile hekarũ rĩ nake Ngai nĩakamũthũkangia you want to be defiled you don't care rĩrĩa ũgathũkangio but ũtuĩke defiled ũgĩe na nyitĩro ũthondeke loophole ũtwarwo ũgatuĩke either jaji ũtwarwo either ũgatuĩke MP ũtwarwo either ũgatuĩke governor ũkaheo rank no anyita nĩ maũndũ ma kwĩ defile ma gwĩthũkia we mwenyewe na no wega tondũ gũtirĩ wĩrutaga na rĩene na mũhĩtũki wa gwĩthĩnia na ngũĩ ene no ta mũndũ kũnyita kĩgui matu twasigana na kĩo na tondũ ithuĩ tũtikwenda kũrũmwo rĩ we ũcugurika na cuguri ciaku Ngai witũ akũrathime mũno CNG no wega gũka kũheana gacigo ta icio ũgĩ ũcio nĩwe Ngai ahete na nĩkĩo nyendaga gũka tũkaria ũguo na nĩngwenda mũhũrĩre CMG thimũ kana mũtungatĩri CMG thimũ na njokie rĩngĩ ngatho officially na gĩtĩo mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa mara support CMG kũrĩa gaciĩ nginya kanitha-inĩ namba ya CMG nĩ 0725 217 579 nĩyo 0725 217 579 nĩyo namba ya CMG na nĩndamũ invite inyuothe kanitha-inĩ Sunday service kanitha witũ ũkagwo nĩ andũ othe na tũkamatĩa na njĩra nene tondũ nĩ Jesũ augire atĩ andũ moke kũrĩ we so twamwambararia egucĩrĩria andũ ũguo tondũ twambararĩtie Jesũ ĩtĩkĩra kwĩgucĩrĩrio nĩ Jesũ ũke kũrĩa gaciĩ kanitha-inĩ witũ wa DDC twanjagia service thaa 3 tũkarĩkia harĩa Ngai agũtũteithia tondũ tũtikĩmakaga twamenya mũndũ ndarĩkia inũka mũhũtu tũtigagĩrĩra andũ nainũka mũhũtu na nainũka na kanyamũ ga kũrĩa hwaĩ-inĩ ũcio na no nyongere hau njuge ũngĩkorwo wĩna mutu no tuhe bosi cingĩrĩo exactly mucere sukari no ũhũrĩre thimũ nguo iria cingĩkĩrwo nĩ ciana kana athuri kana atumia ĩna tiria ndarũku no mũndũ aheanaga kĩndũ kĩega nĩgetha nake Ngai akũhe kĩndũ kĩega no CMG ũkũhũrĩra thimũ 0725270579 niyo namba ya mũtungatĩri CMG 0723023684 iyo niyo namba ya mĩtambo yandĩkio kĩigaga Boma Epic Homes Ngai aitũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mwega mwĩkũrĩa na nyuki nĩ endia ya mĩgũnda nĩ ya 50/100 195k niyo whole amount ya broti deposit nĩ 60 Mesiam Court harĩa Nairobi 3rd floor 3 room number 0720699701 niyo namba yao ya thimũ na Ngai witũ amũrathime. Hihi nĩ atĩ kũigithia na ng'ũndũ noguo ũigithia ũrĩa ũtagũithagia thogora. Boma Epic Homes tuna project njerũ kũrĩa mwena wa Nanyuki ĩrĩa ĩretwo Nanyuki Epic Garden. Nĩ ndagĩka 30 tu kuma Nanyuki town handũ hetagwo Segera kũrĩa tuna broti cia 50/100 iria tũgakwendia na thogora wa ciringi 195 mbeca baribari na woka waigithia 60,000 icio ingĩ tũgakũhe mweke wa mĩeri ĩngĩ 6 ũrĩkie kũrĩha. Kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na thitima nĩ tĩri mũnoru na kwĩna mathibitarĩ macukuru ona ningĩ wabici ingĩ cia thirikari kana cia ũtungata wa mũingĩ. Tũcerera wabici-inĩ citũ kũrĩa Shime Court Sheikh Karume Road room number 303 ngorofa ya 3 kana tũhũrĩre thimũ namba 0720699701 0720699701.
Boma Epic Homes. We bank on soil.